arata ara ba yo makene ti ohoro yo basi ino komu ni okina ti mukeni arata ara ba yo ohoro sio o makene ti We want to trust that kainye kuheana utoka muna ne muno kuma nyumba ine no amen kainye kuheana from this help mama uruma ti muna ne muno bego ya bebe kora gweri imwe karibu sana pastor Hans bego ya bebe kora gweri imwe no niwe siaraga musa kwe mogima from this business kayaro heana nyingi and because you have committed your work into the Lord may God establish you Don't listen to any negative voice. Where we take ye or yaga yaku and the honor of where yes yaku and the club. Kionel yaga in ya had to get your glory. I ya had to get your dosh. Glory and we take it to hoy. So get to Igure, that oil, Pradimira in the Namaguta. Eh? Yaga ya established way or she let go. Okay, to take it to hoy. And as we pray, we just sit to go in ya. Tell your cowardo. Utekuigwa kiru na kanya ukurathima mwathani waugiria ndo lemari neana kama bila maomo koini mako wende ugatuma magashire hidiria mundu ekuo wega na ririkane gwita ngai hidiria mundu atuo wega na ririkane gwita ndo ngai ngena mamurathimire biashara yake iyo neo hindi were ya nene ikoragwa heya nitwo muturire ini mwa business people Wiro yo abetio ni mutumio oyu wa kuruga keki. Idwe to keki asosietagwo na gikeno na maundu maria manene mareko. Na tondu ene atuire itu aria gwikira gikeno ngoro ini ciana na gucigwithia wega. Ngai we uturaga muoyo urogacirithia mwiretu. Kuma kawira ini gaka ngeciria na meciria make ni kanini. No au me ugaciru ugutura weithagwo mende na mende. No aume empire ega koro nginya ni ciana cia ciana ciake keu nikio tukumuhoera thiini wa kioneki giki giake maundu maria mokaga ma kuguithia mundu ni tukwenda kumamurania na mwanani andu aria mokaga ku disappoint koro ya mundu riria erutanirie maroaga kuona thome wa nduka ino yake maitho maria mothe maigitwo ngiriri faini nigetha macuthiririe mone downfall yake Mitwa meteria otumu mutagathira thiini wari twari a Jesu. Tukarekie muiretu uyu ngai. Thie nake nginya akahotana wirainye toyu. Maritwa makigwetwo mandu aria manaruta wira toyu riake rikambiaga ho. Ciana ciake igakora kindu ingigwatira. Mwathani urotuma wira uyu utuike wa long term. No thie kuraya thiini wari twari a Jesu. Soko muhera ta mwathani. Matari muiguagira weini coko muhe arata mwathani mari musapotaga mate kuriganirwo uriekaga hindi ciothe menda product tere athondekaga akama kuri mutwe wao tondu ni murata wao connect God with great people aria meku musapota na muike kurai na guo wira uyu wake mwathani ndakanaikare thi awitire maitho ndakanaikare thi erire gukaumira mara Papa hondura ka customer no gacionia gwake atondo ni akwihoka na ni akuonia ati aigite kirigiro giaku hari muteithie nigetha akiraga andu nginya ukuru-ini hindi yakwa ni ndatungataga ngai wateithagia andu ake hindi riu biacara ino mwathani tukwenda kumeneana moko-ini maku watwira kumeneane kuri we nawe ni ukumista ngai arahura tutuka tuingi turia tukuma hari nduke nigetha ahote kwandika andu na ateithia andu onake agiteithikaga mwathani andu akimagunikire ho mwarahurire mwathani no muhe locations iria ikumuteithia muhe google map mwathani ya gwake mutwe wake kiria wona na aria wona agakorwo hau niho kwendaga athiĩ thiini wa rĩtwa rĩa Jesu the bible says ati we niwe tawa wa makinya maitu hĩndĩ yothe egũkinyũkia makinya mamurikagire na kana kinye utethere mamurikagire mwathani na kana kinye kuria gutagireire na hindi ciothe akahanda kindu kiumanite na wira uyu baba witu ndahoya ukareka kigacire ithuĩ nĩ gũgũthaitha twagũthaitha na we nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ngoro ciitũ kũnyiha gwacio nawe ngai ũkahingia hĩndĩ ĩrĩa ũkamũhingĩria nĩwe akagoca
kuhingiria ngai nigetha ugocio cio wothe ugagucokerera mwathani muhengoro ya kuingiria muhengoro mwathani ya kwenda andu wiro uyu mwathani wendaga mundu wendete andu wiro uyu mwathani wendaga ngoro ya mundu wa kuinyihia gutikana tukiatare faida yake guthigithuri auge I have done it ni agakuona na ugetiga ni ngai wikite uu niĩ ndiũĩ ingĩtũũraga na hĩndĩ ciothe rũrĩmĩ rwake rũtũũrage rũrĩ na ngai na wona weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera andũ aya mwathani mokire gũkenera kĩrathimo kĩa Asumbi ona no ũkorwo he mũndũ ũikarĩte haha na ngoro yake nĩ nyinamu ararigwo andũ marathimagwo ũũ atĩ nĩ tondũ wa gũkenerera kĩene ndahoya mwathani riũa rĩtikanathũe ũtamaririkanĩte maheo mũndũ kĩrĩa angĩnyitĩra auga gĩkĩ nĩ gĩakwa ndĩcirĩtie auga gĩkĩ nĩ gĩakwa thũkũmĩte mwathani menya ũrĩa ũgwĩka na andũ aya makenerera kĩene mahe mũthenya wao mwathani give them a date o god ĩrĩa gũgacerebrĩtwo eitha nĩ kwao eitha nĩ wĩra-inĩ wao eitha nĩ ũrĩmi-inĩ wao mahe mũthenya mwathani ũrĩa tũgathiĩ gũkũngũĩra ũrĩa ũraheanire mũthenya ũyũ nao moka kũũkũngũĩra matikone tarĩ gũtemate mahinda matikone tarĩ gũtemate mathaa niĩ ndahoya mwathani ta ndungata yaku ũrĩa werire eri erire hana wa erikana atĩtiga kũhoya na inũke na thayũ ngai nĩ ekũmũrorera thĩna wake andũ aya matua kũinũka mwathani nĩ mainũke na thayũ makĩmenyaga nĩ ũrĩ marora na nĩ ũkamarora thĩna wao na nĩ ũndũ wa kwenda ũmwe wao ona ũreke mendagwo ũromahingũrĩra mĩrangonera matagũthagũthĩte ũromarehera arata makamateithia ũromakonekti na andũ mangĩgũra tũkaao mendagia mwathani ũromanyitithania na andũ mena destiny ciao moko-inĩ mao ũcoke ũmeherania na thĩna nĩ ndamamũrania na mĩrimũ mwathani mbeca ciao irothima nĩ mabata nĩ ndamamũrania na ikuũ itarĩ ciao ona ikuũ cia tene nĩ ndacirega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesũ reke matũũre nginya makaigania nĩgetha makeraga ciana ciao ũhoro wa ngai wao ũrĩa matungataga mĩaka-inĩ ĩrĩa matũũraga the name of the father the son and of the holy spirit ithuĩ nĩ twakũrathima na nĩ twakũrathima wĩrore from this ngai aheane tũingĩ in the name of the father the son and of the holy spirit rĩu ona inyuĩ nĩ ndamũrathima in the name of the father the son and the holy spirit amen and now we bless this visit nĩ twarathima biacara ĩno nĩ twamĩhingũra rĩ mwathani ũromĩhe andũ a kũmĩcera ndĩkanahũe ndĩkanage ndĩkanagereni ũtũũre ũmaikaragia in the name of the father the son and of the holy spirit ũka tũenda mũndũ ũngĩ ũmwe arũgamĩrĩre kĩrĩndĩ ũka na gwĩtĩkia kũnene nĩ twahingũra mũrango ũyũ ndũkanahingwo ona ũtũũre wĩ kĩrathimo ũtũũre wĩ mũhingũre mathaa ma biacara makinya ũkahingũrwo no ũkahingwo mathaa marĩa magĩrĩire no ndũkanahingwo mũthenya ũng'etheire gĩconoka na haha nĩ hekuma ũndũ mũnene na nĩ tũkanyikanaga mũthenya ũyũ in the name of the father the son and of the holy spirit amen now we bless it in the name of the father the son the Holy Spirit. We bless this business in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. We told you about it. We take out your maguta, for you know, okay, I'm going to see you. Now we bless the work of your hands. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Rĩu niĩ wakwa naniĩ nĩ ndahota mũtungatĩri wake rĩu niĩ kĩrathimo gĩakwa naniĩ ngũmũhera kũmũhera haha niĩ ndĩrenda gũkũgũra bado ya mũthima mbia cia wangano maga atĩ na mũtungatĩri kana kwĩna ũgĩmbĩku bado ya mũthima mbia cia 2800 o thaa ici no ũkĩgĩga mbeca ici nĩ kagwagwa bas rĩu nĩ ngũkũgũrĩra bando ikũmi ũria cigana 28,000 and I know the reason ngamũgũrĩra ikũmi natĩre mũkuria pasta nĩ marĩ kare ĩtigo pasta wa seji nĩ bando makĩria maitũ ũngĩona kũgũra ithano ũkĩkania na maguta
kuma kaida ino yagi uka urewe uri omuramime. And now I bless you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Make a bless you. MC Almao atuire from there. Samine ha atuire kumao. No nige the pastor and the pastor. Mabaya, uto kute kaka. Hari pari siku. Maria kirabimo. Hari muturile wa asu. Kakita tinguo. Amen. We see that to us, Okara, to we kaire, so that Naremaroya Nabaya Abakari, Donata Yakiru, how live from today onwards to Raimo Sapotete Asunta. May God you bless you. Asante sana toho rai mutu gata kofi to ni shoka ite ile shito ya to ikarete yaru ne kwada na ite okene ne hali adwa gwita ho guo ngada tukoro to kemata adura no horocio he machine da iguwa ne ne mono no de wa order na kirathi mo kiria kiarekere yo kando ha ho guo ne mutu gata ri ogoto ben he machine ire de kana ene oka alafu wewe taida haa hongwa cha motushi yo hawa mwari ni mkane zoi utekeki ni mkane zoi utekeki na nilea daa pia mada igwa oratu kadini hali hongwa wea ule tagi la haa hongwa ike ruga ike kati ike paka wea wongwa wea tadale akuha haa nuka haba kuliha na nilea utodo neto kwenda kaila tukaka kakinye hali ya togi uga the best walking ya ni mauduma kekiri akikoro nore depu oya wongwa iguru ako fio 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 no wende ukamuona rocio akinyete hali ya ara theru kuthenya wa muthi oya gwoko gwakuguo asanti sana na tomo kuira nguo ya pagio ni ihenye neri no nyende kutabora family ya asumta neku family ya asumta na joke juge kuri andu twina afata muno nitiramenyithio twina urugamiriri munene wa kambuni etagwo Nova Prime egoko Nekuonete mudogo ituo Kinyuwa wairato Aliwa mudogo mirei munene Wa Maonorance Limited Auma listine akwa Kuko neko dhiti mutabura kogo No beredaya Familyo yode asumta na asumta breda Ushoke uhaho guo Neku breda na ito shito Turadime kaide tuwaka Nige zahote kuzi hauhagi Nore mweka nore tapu Kutapu kiradimo nige zonawe Akira azimo dogati gozuna kogwo ino nebe utura hada ya progress ino nika zonawe tukoke kwa kutuga mejo au na tukenele kira azimo na duwalia me online na baya asumta eha uogwo okoroni mpesa ukoda kutara nilio kira azimo inegeke uwe kogwo noza ishi
aria mego ko ko ne gumwe ro ya togo ka ha ogwo na fa ka ya ne family ko go na go tiri mati go tida makiaria ura gwe ka no ko mata bora mashoke ma jere mego kete atia todo modo ni ya u gira mkono mtupu ha urangu asati sana so a ne go ya olora kwera ido kana to go ikia jaisi ne ratu meta muhuko era do to go ikia besa ha Aina ate jai si ala shikio ha hadai ka liani. Ti oku ana mo kete ha hode a waja kos. A waja kos. Mo kete go ikia atu tira da ni kunya go. A no no. Oh, ni roka ni. Ne hei ha ho go. Na ode he ga tiga ko go. Go ni ya to go thie. Ma dai ge mo mo tunga teri no do aki wo kega. Na kuruga ma na sunta. Ya roga manake na acio ge mari da ne duka ni meko eto ka kweke cio de ne ndo wa we ni kiri wanyu ona ri age othe ma gukite ota guo ga ya to ya mari kanete juga to ya ke nungu no na ona digo ka kona si go ige ni giwa juga muradi mo ne gai mo asanti sana a utire modo ngi okoria ha do ni ha fabe na ni de ta MC dinjuba oka oka oika no roma me ha hoguo o oka na kuro ma hau e oka roma me ha hauma e auga di dai doi dinjuga ti a ni ora ongiuga ni a ni ni do guo ya e kira go kete kira ihe o ri uga ishi rega ishi ihe o de mwiri oguo to ni ni fabe ri ni ihe o ri ugwenda mo ne ngere tugishika dia ha hoguo iga me gukita nacio oka mu gukita ti fabe ri ojire na uya in akore ke family ke ro kana ya komo ko ilete ke ho kya nyuwa mo aya ya family kana le family ide nani na wa gari na siana na ke e mwena a mwena wake e aya asante ko ke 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 tombu ao Ale do genyo ya boya wokerere. Ah do genyo ni message. Aya, iwa da ledimo. Aya, ledimo. Aya, kera gi ogwo ne gwada kuria na gitio. Ah, anto. Anto hari ori. Anto hari ori. Anto. Oke ha horu. Anto ibad. Ya no gutabura presence ya muinyu itogo to meroge. Karibini dona ni akinya utungatiri an. Ona ona mego kaha hogo kuruga mina bona wito ligenda geto ko injenga ni mwale ki ah no iki ah ni sawa sawa de gu ah ni ono iki ah de tare de mage yakura di be na toka ko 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 uchi ona tuo ah o ne doya yake ah ya te oyo ah oyo ah ya akito we na doke thutha waku ni turamoya ah sha kule gwate we na lata utira lata mego kurehete Ah, sama dekio. Ah, pole message ya sasa ni sawa dekio. Ah. Oyo ni atoma. Asali sana kai wangu wa mradi me. Oyo nake. Ah, eko date.
ni ago tobe tu ni kabuni, nandewe kabuni reko. Kasoko. Kasoko.